Mihango ya gucokanĩrĩria mũingĩ na atongoria gitaru gia gatagati wa bururi mbere ya githurano kia mwaka ukite nĩ thiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Niguo kwa atongoria aya makĩrongoreria kũrehe hamwe ciama itiganite cia kiuteti iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wa kiuteti magĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Kũringana na mũtongoria wa kiama kia TSP Mwangi Kiunjuri, atongoria a ciama ciothe cia kiuteti kuuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ maharĩirie giikaro kia hamwe mweri ukite niguo kũmũrĩka mwerekera ũrĩa makaiyũkia hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte hatarĩ kũgayũkania kura cia gĩtarũ gĩkĩ. In the next 1 month or 2 months, we shall be sitting together as people of Mount Kenya region, as leaders of parties. Wale ambaye tuko na vyama na tunaanza kuongea na tumeongea kwamba sisi tutaketi chini, tutakuwa na muungano wetu kwanza watu ya Mount Kenya region. Undu ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuuga kĩama kĩrĩa kahũthĩra gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ kia UDA gĩtikagĩa na ngwatanĩro yothe ya kĩũteti rĩrĩa atongoria kuuma gĩtarũ gĩkĩ mathiĩte na mbere kũgayũkana na kana nĩ magĩrĩire kũgĩa na kĩama kĩao gĩa kĩũteti. Na sisi wote the like-minded parties, wale ambaye tuko na muungano moja na tuna mafikira ambaye yanaambatana, tutaketi chini kwanza tuongee maneno yetu kama Mlima Kenya. Because charity begins at home. And nobody can boast in this country that he has a national party. They are all regional parties first, na wanajaribu kuwa national parties. For those planning to establish regional parties, they want to draw Kenyans back to a period that has been very negative, a period that has only brought weeping, gnashing of teeth, weeping, wailing and gnashing of teeth. Yeah? But us, we belong to a unifying entity called UDA. Hamwe na ciama iria itanyitwo kũnyita itemi harĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ chama cha kazi kia Moses Kuria na Kenya ya Martha Karua, usawa kwa wote kia gavana Mwangi Wairia, KNC gia Peter Kenneth hamwe na ingĩ gũkũ atongoria matiganĩte kuuma gĩtarũ gĩkĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũthiĩ gĩthurano gĩũkĩte marĩ hamwe. Ũngĩtara na thutha nĩ mĩaka ĩna kuuma rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ na maũndũ nĩ macenjetie. Uhuru nĩ arutĩte wĩra na rĩu atigarĩtie o itĩna rĩmwe rĩa mwaka ũmwe, na nĩkĩo tũramũhoya mũnyitĩrĩrei ĩkamagwĩrĩrĩ njogu. Nĩ tũkũmũririkania o mũthenya, hingo ciothe nĩ tũroikaraga tũkĩmũririkanagia 2022 yakinya maũndũ macio nĩ tũkameka. Tuhakikishia kwamba tukiwa magovernors wetu hapa Central Region tuko 10 na pamoja hapa Nairobi 11, na pia waheshimiwa, tuko na mheshimiwa Kanini hapa na members of parliament wetu na senators na women reps ambao tuko na sera moja. Tumeanza kuunganisha watu wetu, na niwaambie kulete serikali kama hii ambayo inakuja next year sio mchezo. Na nĩ tũkũnyitana tũthiĩ ta rũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũkũrega gũkorwo hamwe na ithuĩ ũcio tũkĩmũrekereria athiĩ, kwa sababu hata tukisema tunataka maneno ya 2022 sisi kama Mlima Kenya, nimesikia video at least tuko na mturi pale no wito turatũmaga kwaririria na twara gwĩbanga nĩ tũgũbanga. As they say, safari ya kesho mpango wa leo, na ni vizuri mambo mengi yamesemwa. Wale ambao wanataka kutongoza wamesikia, ni vyema kujipanga mapema, kwa sababu chelewa utapata mwanasi wako. As a community, Mount Kenya community, especially Wakikuyu, ndemwĩre na Gĩkũyũ nĩgetha mwĩigue, tondũ ng'ombe ĩganagwo yarĩithia yakua. Twĩmenyerere tondũ twega kwĩmenyerera kwĩrĩithia, tũtige ihenya maũndũ no nĩkahora, mũreke tũkamere njogu. Makiria ma aikia kura milioni 8 nĩo meyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ya ithurano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagati wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atongoria aingĩ na arĩa maranyotera ũpresident kũgĩa na gĩtarũ gĩkĩ itanya-inĩ rĩa kũgaya gĩcunjĩ gĩa kura ici, gũkũ ũteti ũyũ gĩtanywo gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria matukũ-inĩ tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya.